ubukite ng'enda-inĩ cia ukinyanĩria nĩ atĩ mũirĩtu wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũĩkaine ta Ngina Kenyatta weekend ĩyo ĩrahĩtũkire nĩ arakorirwo akĩracĩrio nĩ mwanake ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Alex Mwai. Itanakũmethia maingĩ no ngũria na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũno ũtuĩke wa gũsubscribe, like, comment na ndũkariganĩrwo kũhĩtika notification bell ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa Mũgĩkũyũ. Ndeto iria cirathiĩ na mbere ciumbũkĩte ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ nĩ mũirĩtu wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũĩkaine ta Ngina Kenyatta gũkorwo akĩracĩrio weekend ĩyo ĩrahĩtũkire. Na ndeto ici tũrathiĩ na mbere gũciamũkĩra kũrĩa mpasho.co.ke hamwe na Capital FM. Na tũgĩthiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria witũ nĩ atĩ Ngina arakorirwo akĩracĩrio nĩ mwanake ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Alex Mwai ũrĩa nĩwe mwana wa Sam Mwai mwene kĩrabu gĩa Country Club. Na ũrĩa ũrakorirwo akĩithũria ndeto ici nĩ mwandĩki mũnene wa William Ruto kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria ũrĩa wĩtagwo Dennis Itumbi, ũrĩa ũrakorirwo akĩandĩka rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook na gũkorwo agĩcongratulate Ngina Kenyatta na Alex Mwai. Na Alex Mwai nĩ manager wa kambuni ĩmwe ĩrĩa yũĩkaine ta Hesabu, na o hau nĩ ena degree igĩrĩ, ĩmwe kuma DeFam University na Real Madrid. Na tũgĩthiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria nĩ atĩ rũracio rũrũ rũrarĩ rwa nguo ndune na rũrarĩ rũgemu mũno. Gũkũ nĩ gwa African CN, mwago wa Mũgĩkũyũ. Subscribe.